TV. Amukira ngeithio tukoe wa tariki 24 mweri wa kanana mwaka wa 2026 ngehoka ati ni watindia thayo na ngatho muno makiria ni guthie na mbere guikanania hamwe na ithwe na gutucagura guku gwa Kameme TV. Ino ni Mbaratha Ya Kameme, ni njitagwo Mubi wa Shege. Nina nie njitagwo Kimani wa Ngojiri. Utuko wa umuthi tugikunyita ugeni niguo tukorwo tugikunengereria tabarira iria tuguthagathageire na njira bacirire wega. Ni tugukorwo tugikunengereria riboti cia maundu matiganite maria matinda makihanika thiini wa bururi wa Kenya, na no tugucoka tuingire thiini wa ndereti iria tuguthagathageire utuko uyu egimainie na maundu maria marathie na mbere thiini wa uteti wa bururi, na nigukoretwo kwina ciuria nyingi muno cithiururukeirie mwena wa mung'ethaniro na uria marageria gwibanga na gwithagathaga ni undu wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Umuthi ni kuma na mucemanio wa amwe a atongoria aria magwicemanitie aria magetagwo principals ni magwicemanitie niguo kugeria gwetha njira ya ni atia mangikirutithania wira hamwe na niguo gwitigirira ati uiguano ucio no athiurumitio nginyagia haria githurano-ini kinene. No ningi gatagata-ini kau hari ona ciuria nyingi, na icio nicio tugukorwo tugietha anja yacio kuma kuri ataramu aria mohigireire maundu ma kiuteti. Utuko wa umuthi ni tugukorwo tukinyitanira nao oro haha mutambo-ini wa Kameme TV. Antiri ndutanganja na ni wega tukorwo tugikuruhania mwiruri witu thiini wa nderetio Kimani wa Ngojiri, na ni wega tukorwo tugikwiria kana tugikuria kiuria kia utuko wa umuthi nigetha uhote gucangira na njira iria yagirire. Turakuria kana ni urona mung'ethaniro ta ugwitiria kigeri na warie na mugambo umwe guthie githurano-ini kinene gia 2027. Ni urona mung'ethaniro ta ugwitiria kigeri na warie na mugambo umwe guthie githurano-ini kinene gia 2027. Ni wega ukorwo gitwira uge waku, mawoni maku kugerera na nenda citu cia muigi kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X Kameme TV Kenya, aningi kugerera njira ya WhatsApp ndumiriri nguhi 0791084724 jokire na bell 0791084724 ukorwo ugitwira kana ni urona mung'ethaniro ta ugwitiria kigeri na warie na mugambo umwe guthie githurano-ini kinene gia 2027. Na hatakire undu tanganja mwirori wa Kameme TV no tugukiuria witikire tutwarane kuma riu nginya ciri handa thaa 4 cia utuko, na riu turenda tukorwo tugikunengereria imwe cia riboti cia maundu maria matinda makihanika thiini wa bururi wa Kenya mbere ndaya. Twambe twamukire matemo mamo. Mamwe ma maria tukuhariirie thiini wa Mbaratha. Atongoria a ciama cia ngwataniro ya mung'ethaniro kuhita gutire ono mwe wao megutigana thutha nginya maruturure President William Ruto. Do not push us to the wall and issue or seek for warrants of arrest. NCIC kurio itige guthutukania andu aria marahunga mahuri ni ndu wa miario ya rumena. Kamiti ino igitetera na kuga gutire mundu ukunirwo ritho. Watu hawamuelewi, hawamjui, hata wajui background yake ya maradhi. Na mwiri wa mundurume gukorwo ukwirire rori-ini ya gukua giko tauni-ini ya Kiambu. Gatho ni undu wa unyitaniri waku mutauri witu na njira ya ciiko utuko wa umuthi ni Nyambura wa Wamusha. Atongoria a ngwataniro ya mwena wa mung'ethaniro ni methiite kana ni mehitite kuiga bururi wa Kenya mbere, makiranira kunyitanira hamwe na mutaratara-ini wa gwetha umwe wao uria makanyita mbaru kung'ethanira na President William Ruto. Thiini wa ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, atongoria aya ni meugite ni megwikanirira ngirimiti mari hamwe
ya kunyitanira hamwe na kurumirira wiguano o wothe urikinyanira na urumwe niguo kung'ethanira na President William Ruto githurano-ini giukite. Thiini wa ndumiriri irekereirio kuri nyumba cia mohoro thutha wa atongoria othe a mung'ethaniro gutabania mucemanio mukawa-ini wa Witsa, atongoria aria mombite ngwataniro ya mung'ethaniro nimeranire kuiga bururi wa Kenya mbere na gutabania mutaratara wa hamwe wa gwetha uria ukariukia vendera thiini wao kung'ethanira na President William Ruto. Nimehitite mbere guikara mari hamwe o umwe anyite itemi mutaratara-ini wa guthuga umwe wao niguo akahuranira utongoria wa bururi na thutha ucio kunyita mbaru uria ugukorwo akiorotwo na kumwikira campaign mari hamwe. Riri ari kinya ria bata hari mutaratara wa kurehe urumwe wa mung'ethaniro rungu rwa meciria mamwe makieheria hwiri ya Kenya makoretwo nayo ya kana hihi o umwe ni agatiganiria mito ya kwenda gutongoria bururi na ithenya-ini riake anyiti ucio ngebaru makihita kuiga bururi mbere ya nyota ya gutongoria. Oho nimekiranire ngirimiti ya kwarira mutaratara wina uma na waragania magiethe umwe wao gituro-ini kia president na uria makaiguanira anyitwo mbaru ni acio angi othe mari ifuri-ini ria mung'ethaniro ate kunyararwo kana kuhuthio na gutikagie mundu gwika maundu ma kwagira kiene matua ma urumwe wa mung'ethaniro makiuga gacira karia magereire karavatarania kwima kuheana gitio gukiririria hamwe na ucamba. Atongoria aya kuria ni hamwe na Kalonzo Musyoka, Martha Wangari Karua, Dr. Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua uria kurugamirirwo ni Cleopas Malala, Justin Muturi, Eugene Wamalwa, Peter Munya, Lenny Kivuti na Omingo Magara ni manyuite muma wa kunyitana hamwe nginya muthia niguo gutigirira President William Ruto ndanathamara ri utongoria-ini o umwe agikira thairi ngirimiti ino iria riu ya mohithania hamwe na mehita ati gutire ugathigana uria ungi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kehumo. Na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augite niwe wagiriire makiria gukang'ethanira na President William Ruto githurano-ini kia mwaka ukite. Ino ni ndumiriri iria arekereirie hindi ya gutiriha cikaro cia gwake mucii mwena wa Munyoro iria akoretwo agitabania kwa ihinda ria thiku 55. Thengia wa uguo Gachagua ni atangathite we na arumiriri ake nimeharirie gukanyita mbaru mutongoria ungi wa mung'ethaniro gugikinya tiwe ukamurwo kurirukia federa ya mung'ethaniro. Mĩario ya Gachagua yukite thutha wa atongoria a mung'ethaniro kuiguithania kurutithania wira mari hamwe. On the educational sector in our country, the people told me that they are completely crushed and the gains made over the years have been eroded in a record 3 years. Kenyans told me they need the next administration to bring back better free primary education and secondary education. They want free TVET education and a university financing model that works and is responsive to our people. On agriculture, Kenyans are worried whether agriculture is still the backbone of our economy. They are worried about the rising cost of food and farm inputs, failed agricultural value chains, state-sponsored destruction of our cash crops like tea, coffee, pyrethrum, sugarcane, cotton, among others. Kenyans want the agriculture back. Our cooperative movement in the country have mobilized over 1.2 trillion Kenya shillings in deposits. That is their money, their savings. They do not want this regime to touch even a coin. They do not want their assets to be sold to a select cabal of political businessmen, but to members of the cooperative movement that represent the true face of hard-working, honest Kenyans. On healthcare, Kenyans from across the country confirmed that our nation's healthcare system is broken. Kenyans want drugs in hospitals. Kenyans told me that they need the next administration to sweep clean the healthcare sector in our country. Access to healthcare is more than just the SHA registration. We must align and implement 6 building blocks of having effective service delivery, a motivated health workforce at county and national level,
health information systems that are priced fairly, access to essential medicines and technology, robust health financing models, and most importantly, servant leadership and good governance. Na riu mwena wa mung'ethaniro ni uritie honge cia thirikari itabanie wira wao hatari kwenderera mwena o wothe. Huu ni thutha wa mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia gwikinyia mbere ya kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe NCIC gucokia ciũria cikonainie na mĩario ĩrĩa erĩga kũrekereria wakiri wa Kagucia Ndegwa Njirũ na atongoria angĩ nĩmorĩtie NCIC ikinyũkirie ikinya atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na makoretwo makirekereria mĩario ya ngayũkano na rũmena magithingĩrĩria NCIC itigĩrĩre maminista Aden Duale na Kipchumba Murkomen nĩmekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa makoretwo mamũrĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ NCIC. Kagucia mũthĩ agĩtearĩte na kuma kamĩtĩ ĩno na gwĩtĩkĩra kũhũngwo mahũri thutha wa mĩario yake hakuhĩ mweri ũmwe mũhĩtũku. The commission today, and it's important for Kenyans to know that when it comes to hate speech and ethnic mobilization, incitement, there's no place in the now Kenya. That should be very clear because we are one country, one people with a shared destiny. Like Honorable Kagucia has said, we don't have another country. We only have one country. I want to say this. Let us all be peace ambassadors in this country in all our engagements. Rũciũ Duale oka gũkũ kana Murkomen oka gũkũ kana Sarai Omar oka gũkũ nĩ tũgetĩkia atĩ NCIC ĩna vinya. We challenge them. Yes, na ikwe publicly na metĩkĩrie media ingire ũguo tũgwĩtĩkĩrĩtie media ingire tũgwĩtĩkia mena vinya okorwo nĩ megũreta mũndũ gwĩtwa Duale na nĩ twakĩaria nao na nĩ mauga nĩ megũtũhe maumĩrĩra mao na nĩ motwetereire no twakiuga no tũrona kwĩna wendereri mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno tondũ ona andũ arĩa mararehe thĩna thĩinĩ wa bũrũri wa andũ kũrũa na andũ gũkorwo mena thĩna ti ithuĩ andũ arĩa twĩ mwena wa mũng'ethanĩro andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Mũikarĩri wa NCIC Kefa Omae akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ no nginya atongoria metheme kũrekereria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ akĩra arĩa angĩ merĩtwo mekinyie nĩ NCIC matĩerĩte na rĩrĩ kana NCIC ĩtindĩkĩrĩrio gũtũmĩra njĩra ingĩ. Nĩ tũrakĩenda kuga Murkomen no nginya eyeherie wĩra-inĩ nĩ gũkorwo athondekete rũhonge rũu na mũbango ũcio na mũtaratara ũcio na ithuĩ tũrĩ a Kenya no nginya tũmũtindĩke nĩgetha matige gũtũteithia following ĩrĩa tũreka na kwambĩrĩria gũtwĩkĩrĩra thitango itarĩ na kĩguni na thitango itarĩ na kũrĩa irĩ thitango cia maheni na nĩgetha marũmĩrĩre andũ arĩa ao mararehe thĩna thĩinĩ wa bũrũri. Tũronie Karuma augĩte nĩ egũthũkangia indo ciene na nĩ ekũraga andũ na agacoka agathiĩ ageka oro ũguo na gũtirĩ mũndũ ũramũria kĩũria ona ndarĩ aranyitwo ũrĩa twanyitirwo. I want to ask the other clients to follow suit. Do not push us to the wall and issue or seek for warrants of arrest and come for you. Just because you are leaders in this country, can you, in your own volition, in obedience to the, summons and letters which are written to you, appear before the commission? Gũkĩrĩ ũguo wakiri wa Kagucia Ndegwa Njirũ nĩ amenereirie honge imwe thirikari-inĩ hamwe na NCIC nĩ kwenderera mwena wa thirikari akiuga maminista arĩa makoretwo makirekereria mĩario ya gũcogera ngũĩ ta Aden Duale na Kipchumba Murkomen nĩ mabatie gũtindĩkĩrĩrio mekinyie. Nĩ tũkũ advise clients maitũ acio matambĩte gũka gũtĩ mũndũ gĩtũkareta gũkũ gũtĩ mũndũ gĩagoka gũcokia gwĩ summons Duale atambĩte gũka gũkũ gũtĩ mũndũ gũtĩ client witũ ngĩagoka gũkũ hasa no Mbaratha okĩte kana Karuma ataretetwe gũkũ na Murkomen nĩtũgũthiĩ na mbere kuma advice tondũ gũtĩ mũndũ wa nda na wa mũgongo watho ũrĩa ũra apply kwĩ Mheshimiwa Kagucia no ũra apply kwĩ mũndũ gwĩtwa Duale. Tukĩeherera ciĩgiĩ ũteti hanini ngwatanĩro ya arutani a University UASU nĩ ireganĩte na ikinya rĩa ũrũgamĩrĩri wa University ya Moi gũbuta wĩra arutani 75. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ University ĩno ĩrageria kweheria arutani arĩa mahetwo kandarathi cia gũtũra na kũmacenjania na arĩa a ihinda ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na watho. Rĩu UASU nĩ irutĩte mũkana atĩ angĩkorwo University ĩno ndĩkweheria notithi ya gũbuta arutani aya ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe nĩ ĩgũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho kana kũiga mĩrothi.
Ndumiriri iria irekereirio ni ngwataniro ya arutani ya University UASU yugite ati ngwataniro ino ndiretikaniria na itua ria University ya Moi gufuta wira arutani 75 aria makoretwo na kandarathi cia gutura na gucoka kwanirira mieke yao ya mawira, no ni aria matakuheo kandarathi ta icio. Ngwataniro ino ni ikireire nganja kana kuri na gitumi kiiganu gia gufuta wira arutani ya 75 o riria ithabu ria arutwo rikoretwo rikiongerereka oro mwaka kuma mwaka wa 2024 riria arutwo 3,000 moirwo, mwaka wa 2025 gukioyo arutwo 5,000 na mwaka uyu arutwo 8,000 maraingira thiini wa university ino. On behalf of the University's Academic Staff Union, Moi University Chapter, we register our strongest displeasure and total rejection of the decision by the university management. I stress, acting university management to declare 75 of our members redundant while simultaneously advertising for part-time lecturers to fill the same positions. We find serious contradictions in the university management's notice of redundancy. UASU ningĩ nĩ ikitie mateta igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kwa arutwo arĩa merũgamagĩrĩra kĩmbeca, o rĩrĩa university ĩno ĩrauga atĩ kũrĩ na mathenya ma arutani meyumĩrĩtie kũgerera arĩa meyeheretie kana makahurũka, no mathenya macio matikoretwo magĩthingwo. Moi University has received from CUPS respectively 3,000 plus, 5,000 plus, and now 8,000 plus students. In addition, Moi University continues to run vibrant self-sponsored programs in many of its schools. School of Medicine, School of Nursing, School of Law, and the university and the Nairobi campus is purely dedicated to self-sponsored students. Riu UASU yugite ati no nginyagia notithie ria yeanitwo ya gufuta arutani aya yeherio rorio na kuhingura miario ihinda-inĩ ria kiumia kimwe niguo gwetha kihonia. Kwaga uguo makauga ni makuiga mirothe kana mathie igoti-ini. University colleges want to increase the staff in readiness or in state of preparedness to receive the CBC students. So our state of preparedness is questionable because we are reducing hours while the other universities are rating themselves to receive these competency-based students in their universities. Thank you. We are saying enough is enough with this issue of redundancy. We cannot have, again, acting management sacking permanent and pensionable members. This management have even acted beyond their time. Ningĩ UASU nĩ yũrĩtie ministry ya gĩthomo, kamĩtĩ ya mathomo ma university oro ũndũ ũmwe na ngwatanĩro ya andĩkani FKE kũingĩrĩra na kũnina ndũgamano ĩno. When they declared redundancy last time, we saw 560 members who had remained. 120 were declared redundant, 560 remained. Why are they talking about 750? That's not being sincere. We know that is not true with the payroll of Moi University. And we are asking the CS, come and do audit yourself. The other day we saw an audit that was being conducted by the lower cadre of staff in Moi University, trying to audit the senior cadre of members of staff. That is conflict of interest. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na maabithaa a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kumana na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kuonekana kĩrori-inĩ kĩmwe gĩa gũkua gĩko taũni-inĩ ya Kiambu. Kũringana na aikari marauga mũndũrũme ũcio ararĩ ũmwe wa arĩa marogotaga gĩko. Rĩu rũgamĩrĩri wa honge cia ũgitĩri Kiambu ikiuga nĩ megũtabania gĩikaro gĩa gwetha kĩhonia gĩa kũnina andũ arĩa makoretwo matuĩte rori handũ ha gũkoma mahinga wĩra. Wambui wa Icũgũ ena riboti ĩno. Kurokire kieha taũni-inĩ ya Kiambu thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kuonekana kĩrori-inĩ kĩmwe kĩa gũkua gĩko. Kũringana na aikari, mũndũrũme ũcio arakoretwo agĩteta nĩ gũthĩnio nĩ ruo rwa nda kuma mũthenya wa ira kũrĩa arathire kũhurũka ngari-inĩ ĩndĩ matigana kũmuona rĩngĩ. Nginya riboti ya gĩkuũ gĩake tũrĩa mũikari gĩtĩ wa ene marori aratarĩria. Huyo jamaa alikuwa mtu wa kibarua hapa. Ubaya hakuwa na hali ya kulala, wakifika jioni kujitandika kwa lori.
So mimi sina mengi ya kusema hivyo tu, kwa sababu wengine wameongea. Barua gari ikipata kazi, kama ni mawe, kama ni mchanga, yanaingia. Tunajua hii kazi yetu jioni ni ukienda school ni mshahara unapata. Job Hamisi murugamiriri wa wadi ya Kiambu Town aruga barabara ino iria rori nyingi cigemagio mathaini ma utuku ni mwekoretwe kihanika maundu ma waganu, akiuga marita thirikari ya kaunti ya Kiambu ni mambikite mitaratara ya gwekera matawa ma utheri niguo kunina waganu uria ukoretwo kuo. Wetu wapite hapa na patrol, hata nyinyi wenyewe mnajua kwa kona pale mahali vijana wanajifanya traffic marshals, wanageuka wanafanya vitu zingine ambazo hazifurahishi. Hao vijana tumewatoa kwa hiyo kona, na wale mnaona wako kwa hiyo kona wakionyesha direction, mjue wanafanya kazi ambayo hatujaidhinisha na tutawashika. Munini wa County Commissioner Kiambu Town Caleb Nyongesa aruga ni matavanĩtie mũcemanio na arũgamĩrĩri a rori tauni ya Kiambu kuna ni gukoretwo na wongereku wa anake aingĩ matarakurikana maumĩte ku na kĩrĩa makoretwo magĩka. Unaweza kutambua wale ambao ni crew members. Kwa hivyo tumerealize kwamba kuna so many idleness katika area hii, na ndio tukasema katika area hii kama wewe hujulikani unafanya kazi gani, sababu hapa kuna watu wa kuru, kuna watu wa sokoni na kuna watu wanafanya kwa vilabu ambazo ziko hapa. Kwa hiyo tumesema if you cannot identify what you are doing here, na kuna wengine hata hawana identification documents, tumesema hao watu watafute area ingine ama watafute kazi ya kufanya. Riu akiuga nimekugathika mawatho barabara-inĩ ĩno ya gutigirira gutiri andu maraikara mare itutu hatari wira mararuta niguo kuhukia waganu. Barabara hii ilitengenezwa ku decongest the CBD, but now as it is turning out that hiyo decongestion the objective has not been achieved. Kwa hivyo tutakaa na hao, in fact hiyo mkutano tumepanga kesho. We worked here with the multi agency kama vile admin amesema, na pia kesho tumepanga mkutano ya kukutana na hawa watu ili those who need to invest they are given a time and a chance and an ample environment to invest, na wale wenye wanakuja kufanya kazi wajulikane wanafanya kazi gani. Mwiri wa mũndũrũme ũyũ nĩ woetwo na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kiambu level 5 gũkũ wetereirie ũthuthuria na gwethana na famĩlĩ yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki ni oritie maabitha a borithi kwaga gwikuruhania na uteti bururi-ini, akiuga magirirwo kuigiririka ta uria watho ugite. Akiaria ri mwena wa Ruiru hindi ya igongona ria kurekereria maabitha a ruhonge rwa njera aria marikie mathomo mao, Kindiki ni ugite maabitha a ugitiri makoretwo magikuo gutumirwo uru ni thirikari kwagagia atongoria a mwena wa mung'ethaniro. Mwandiki witu Njau wa Kinuthia na riboti makiria. Nitugukorwo tukiamukira riboti yo kahinda gatari kuraya. Reke tumurike riboti ingi kwa ihinda riri. Atongoria bunge-ini ya Kirinyaga ni matongoretio ni muingi hari gucakaya gikuo kia MCA wa Guthukio Beatrice Njoki Mitaru uria urari itenda-ini ria keri ta MCA wa kiama kia UDA. Hari ndumiriri ya speaker wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi, Mitaru ahurukire kiroko kia umuthi thutha wa ndwari ya ihinda, akimugathiriria ta mutongoria urarũgamagĩrĩra andu mari na wathe na njĩra njega ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ. Kiroko kia umuthi kurokire ndeto ya kĩeha kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa MCA wa Komoro kũrũgamĩrĩra andũ marĩ na wathe Beatrice Njoki Mitaru ũrĩa ũkoretwo ũtongoria-inĩ ũyũ kũgerera kĩama kĩa Jubilee kuma mwaka-inĩ wa 2017 na mwaka wa 2022 akĩamũrwo nĩ kĩama kĩa UDA. Hari ndumiriri yake speaker wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi ni augite Mitaru ahurukie kiroko kia umuthi akiamukira urigitani thibitari-ini umwe mwena wa Nyeri. Baragwe muriega ringi Ngai ni mwega hindi ciothe. Hamaritwa njitagwo Njoki wa Mitaru kuma itura ria wa Mwea thiini wa county assembly ya Kirinyaga nugamagirira andu aria mena wathe.
Mĩtaru arakoretwo arĩ mũnini wa mũikari gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna, mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya maũndũ ma mbunge, njenda na gũkorwo arĩ mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya andũ marĩ na wathe ngwatanĩro ya mbunge cia kaunti bũrũri-inĩ wothe. Arari MCA ũrarĩ mũruti wĩra mũno, nĩ arabotaga kũrora na ũrĩa thirikari ya Kirinyaga ĩraruta wĩra, na kũrĩa kuoneka mabĩtia Beatrice Njoki Mĩtaru nĩ arakoragwo akĩũria ciũria nyingĩ mũno. Arari mũmemba wa kamĩtĩ nyingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Kirinyaga, na o kamĩtĩ kũrĩa arakoragwo nĩ arakoragwo akĩruta wĩra na njĩra ya wĩrutĩri, na mũno makĩria kũrora maslahi ma atumia arĩa mena mawathe. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Ngahũ agĩcakaya gĩkuũ kĩa Mĩtaru ta igũtha inene kũrĩ mbunge ya Kirinyaga kuma na ũtongoria mwega ũrĩa arakoretwo naguo. Ararĩ mheshimiwa ekĩo wĩra-inĩ wake wa gũtetera andũ arĩa mena mawathe. Business yothe cia assembly ũndũ wothe ũrabatarĩkanaga nĩ ararũgamaga naguo, na ararĩ mũndũ ena mũrũgamo mũrũmu mũno. Koguo nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya gwĩ family on behalf andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao thĩinĩ wa Kirinyaga County Assembly. Njĩre family poleni sana, na twĩna inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩa maithori, na nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na inyuĩ tũtigĩrĩre nĩ twahe mheshimiwa Beatrice Njoki kĩhurũko kĩega. Munini wa spika mbunge-inĩ ĩno Njinaro Jamumo akiuga Mĩtaru akoretwo mbunge-inĩ ya kerĩ na ya gatatũ kuma na kũiga mbere maũndũ ma andũ marĩ na wathe hamwe na atumia. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ ndume ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya mheshimiwa Beatrice Njoki Mĩtaru kũrĩa ũrĩkirie gũtũtiga mũthenya wa ũmũthĩ akomete thibitarĩ-inĩ kũrĩa Outspan. Nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kirinyaga kwa jumla metĩkĩre Beatrice nĩ atũtiga, na makĩria famĩlĩ yake ĩnyitie tondũ maũndũ maya mekuoneka, ũguo noguo tũngĩkĩmera. Mĩtaru nĩ aronanĩtie wendi wa kwĩtanĩra gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ ya Wamumu kũrĩa arakoretwo agĩtwarithia na mbere kambeini ciake. Mwana ngiuma pikipi wanu ekagwo atĩa? Athiaga PP2. Ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ Baragwe, mũtũbete mathenge County Assembly ya Kirinyaga maita mathatũ nĩguo katĩguo. Mwana ngiuma pipi wanu athiaga kũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tukauga Beatrice Mĩtaru aroma makwega kuraga. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ Mbaratha ya Kameme, tũgwĩkiria oro hanini no ndũgathenge mĩtambo-inĩ, tũracokereria. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo
o muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Njua Thiong'o. Nĩ gĩkuũ kĩa Joseph Njua Thiong'o ũrĩa warĩ engineer Kenya Airways na Safari Express Aviation. Nĩ mũrũ wa tigaire Patrick Thiong'o Njua na wa maithe wa Thiong'o. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Njirũ Njua. Nĩ ithe wa Lydia Wambui Njua Ngenge, Clement Thiong'o, Anthony Richu, Justin Derito, Andrew Gĩcaru na Agnes Joki Njua. Nĩ ici ciarawe wa David Ngenge, Waithera Thiong'o, Brenda Kariuki, Akinyi Mbeche, David Derito na Taja Fiskivik. Nĩ guka wa Sophia Njeri wa Shira, Rita Karen wa Njirũ Ngenge, Sharin wa Njirũ Thiong'o, Esther Nyakinyua Thiong'o, Daniel Njua Thiong'o, Raphael Njua Richu, Gabriela wa Njirũ Richu, Brian Njua Derito, Alan Wanyuike Derito na Ariana wa Njirũ Njua Fiskivik. Ararĩ baba rĩa kerĩ wa Yasifa wa Njiko wa Shira na Enzi Nyaga wa Shira. Aciaranĩirwo na Mary Njoki Kamau, mũtigaire Stephen Ng'ang'a Thiong'o, mũtigaire David Njuguna Thiong'o na Veronica Gathoni Njung'e. Ararĩ mama wa aingĩ. Arata na andũ a bamĩrĩ maracemania gwake mũciĩ Thome Kifaru Drive House namba 5 kuma thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkarutwo Ri Funeral Home wa gatatũ tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ wa kanana thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha na mathiko rĩkorwo kanitha-inĩ wa St Gabriel Catholic Church Marũrũi thaa 3:30 rũcinĩ. Thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ Bariaigi Komuthai location Kiambu County. Nĩ ũndũ wa ũteithio wa kũharĩria mathiko no ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill number 4564537 account number wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Timotheo wa kerĩ 4:7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega narĩo ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Hurũka thayũ Joseph Njua Thiong'o. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ĩno nĩ Mbaratha ya Kameme na nĩ ndĩrona mũruna wakwa Kĩmani nĩ eharĩirie nĩgetha akorwo agĩtereba ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ikonainie na mwena wa mũng'ethanĩro kana nĩ megũkorwo makĩaria rũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ wega ngorwo ngĩnengereria Kĩmani mwaro nĩgetha akorwo agĩtũtwarithia na mbere. Kĩmani. Nĩ ngatho mũno mũmbi wa Chege nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtwarithĩtie wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda, na rĩu rĩrĩ nĩ ikereka rĩega rĩa gũkorwo tũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũkũgwetete tũkauga atĩ ndereti nĩ ĩgĩmainie na ũteti wa mũng'ethanĩro na tũramĩambĩra mũthingi kũringana na maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka ica ikuhĩ. Wa mbere nĩ gũkoretwo kwĩna kĩama kana tuge nĩ gũkoretwo kwĩna mũcemanio wa tinda ũkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Nairobi gatagatĩ ka atongoria matiganĩte a mwena wa mũng'ethanĩro makĩgeria gwetha njĩra ya nĩ atĩa magũthiĩ na mbere na kana hihi nĩ marĩhota kũnyitana na nĩ marekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa tũgũkorwo tukĩmĩigĩrĩra ratiri-inĩ ihinda rĩtarĩ kũnene. Na ningĩ no gũkoretwo kwĩna maũndũ mangĩ, kwĩna ciama ingĩ ciranjĩrĩria kwĩyumĩria iria nacio hihi kana cirakĩaria rũthiomi rwa one term na njĩra ĩyo, no hihi kana nĩ marĩkĩrutithania wĩra na mũng'ethanĩro. No kĩũria tũgũkĩenda gũkĩũrania ũtukũ wa ũmũthĩ, na itanamba gũkũnengereria marĩtwa ma arĩa tũgũkorwo twĩ nao, ataaramu arĩa tũkĩrĩ nao arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ma kĩũteti ũtukũ wa ũmũthĩ. Reke twambe tũkũmenyithie kĩũria kĩrĩa tũrenda tũranie ũtukũ wa ũmũthĩ, na ũngĩgĩa kanya ũkorwo ũgĩtũhe anja yaku. Kĩũria nĩ wa kĩu hau thĩinĩ wa screen ya TV yaku nĩ ũrona mũng'ethanĩro ta ũgwĩtiria kĩgeri kĩa kana nĩ ũrona mũng'ethanĩro ta ũgwĩtiria kĩgeri na warie na mũgambo ũmwe gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ ũrona mũng'ethanĩro ta ũgwĩtiria kĩgeri na warie na mũgambo ũmwe gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. No ũtũtũmĩre
ndumiriri kugerera mutambo wa Facebook Kameme TV Kenya, mutambo-ini wa X no Kameme TV Kenya, na hakiri na namba ya WhatsApp iria ni 0791 084 724 0791 084 724. Ngetutumira ndumiriri hau uguo nitugukorwo twina kanya ga kurora imwe cia ndumiriri iria cigukorwo citumitwo guku thiini wa studio, na no tuhe nginyagia maoni maku, no tugukorwo tukimamukira na no turigia na kanya kau ga guthoma imwe cia ndumiriri. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri, na riu ni wega ngorwo ngikumenyithania na atongoria aria tukiri nao athathauri a maundu ma kiuteti na ni mohigiriire maundu-ini ma kiuteti na makiumite miahu-ini kana ciama-ini ngurani, na niguo tukorwo tukiigirira ndeto ino metha iguru. Turi na Professor Njenga Waragu, niwe muikariri giti wa kiama gia PM na nijue ni gukorwo agitamburukia ihinda ritari kunene, na tuli na CPA Moses Ngugi nake no muthathauri wa maundu ma kiuteti, na twina Andrew Gitao ni muteti kuma kuria kiama-ini gia PPK ni tugukorwo tukiaraniria nao utuku wa umuthi. Karibuni sana na ni ngatho muno ni undu wa kuhe ihinda na gwitikira tuke twaranirie utuku wa umuthi. Na reke twambĩrĩrie oro haha hakuhĩ nawe Professor, no kiambe ũkĩgeithie mwĩroreri. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ o handũ hothe ũrĩ Kenya ĩno, na mũno specifically no nyende kũgeithia maitũ wa Mbui Waragu haha wa Ithaka na mũtumia wakwa Alice na Sirian. Ndũĩ ngari itarĩ namba nĩ ũmiwe. Koguo karibuni na tukigia na ndereti hiyo tukiigwe. Asante sana CPA. Ngũnjiri ndeke ngeithie erori yothe a Mbaratha ya Kameme kuma kuria gwitagwo Limuru, na ndatuma ngeithi Ngũnjiri ni muthuri witagwo Njogu wa Chapu kuma kuria Ngesa anjira macambiki matiraima mutambo-ini nginya Mbaratha ya Kameme igithira na gicoke ngigeithie andu othe a Kenya na andu a diaspora, na ndikimere karibu muno niguo tugitwarane ndereti ino. Asante sana Bwana Gitao. Yes, Bwana Ngũnjiri, karibu sana na no kigeithie mwiroreri. Asante sana. Reke njoe kahinda gaka nge ni ngatho muno Bwana Ngũnjiri ona gwita utwita thiini wa Mbaratha ino ya muthenya wa muthi nigetha tukiote kwaria maundu matiganite iguru ya bururi, uhoro wa ukoria na uhoro wa utongoria. Na itakuriganirwo ni ngova kurehe ngeithi cia party leader witu wa PPK, that is People's Party of Kenya, Honorable Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na makiria ona andu a kuria Murang'a County kuria tugitindaga na kuria tutindaga tukiruta maira ma muthenya muthenya. Koguo ni ngatho tugucokia. Asante sana. Thank you. Riu ni gwatinda kwina mucemanio muthenya wa umuthi wa amwe a atongoria aria magikoragwo mwena wa United Alternative Government, na ni makiaraniirie na makiruta ndumiriri thutha ucio iria ndenda tukorwo tukiruta mamwe ma maundu maria makiguania tuigue meciria manyu uria makihana. No generally ona tutambite kuruta undu ona umwe wa ni atia makiugire kana maiguanĩire. No wega kuigua meciria manyu kwa muhiano Professor, ihinda ta rĩrĩ ũguo nĩrĩo hihi rĩrabatie gũkorwo rĩngĩ atongoria taya magicokanĩra? One, reke njuge first of all ni ngwamba kwĩgweta a little bit more nigetha njuge nĩ niĩ mwaria wa PM Party kana People's Renaissance Movement, na also no ni chairman wa National Advisory Council na maundu ngũrani. Na rĩu ithue ona kindu kiria twina kio ni proposed party leader, tutiri turagia na party leader as such, na riu koguo tutiuma hamwe na acio, na mundu uria tu proposete na agagitikira ni mundu ugwitwo Caleb Amisi. Ucio niwe tu proposete na hindira turari na NDC ni twagwetire kaundu kau. Na riu undu uria ungi ni atiriri ni ati ni ndirona ta mwena wa mung'ethaniro wina very little choice. Kiria giatuma njuge uguo ni tondu wa riri bururi uyu wina marakara na andu mena marakara maingi muno andu hegie thirikari ino, na tikuga hihi thirikari ino ona ndikiri maundu iragika
no tari hena maundu mamwe marekwo ni thirikari ino magatuma andu marakare muno ona ngorwo ni njira teno ya rironi ugakora makanjire kandarathi ya 160 billion mareka na 200 billion maundu macio ni matumite andu marakare muno na ni undu woguo ri riu opposition ni rafosu ni rahinyiririo muno moke hamwe nigetha tuhote kuruta mundu uyu wiho riu na gweciria ingiririkana he thenema yetagwo Alcatraz ya aktirwo 1996 ni mundu wetagwo Sean Connery na Nicolas Cage na he handu tondu riu mari hatikaine Nicolas Cage ni erire mundu gwitwo Sean Connery nie ona dikwendete Sean Connery akimwira ndukaende kunyenda nitwambe tume ugwati-ini uyu riu ndagika-ini no na gutwika andu aya me tofauti ri gwiciria nitugukorwo tutingihota guikara nja no nginyagia turi nyitana hamwe na riu Amos in the Bible Amos 3:3 ni yugaga andu no nginyagia maagiri ni getha mathie hamwe na nie ingiorio na haha ni njuhigiriire uhoro wa mathabu ungienda go solve equation mundu ambagiriria from the known to the unknown nduri hindi ungiambiriria na x mundu ambagiriria na the numbers uthiite and what does the opposition know and the country ni moya ati turenda kwamba kueheria William Samoei Ruto nikio kindu kiria kiuikaine kwanza riu turambiriria na but no nginya uko na formula ya kwetha the value of x riu mathabu riu nikio ukwambiriria hari 3 na 4 tondu 3 ni tuwe ati ni makinya mana kuma he 0 ni makinya matatu kuma he 0 4 ni tuwe ni makinya mana that is a known value riu no nginyagia wambiriria na haria tuwe ni atiriri kindu kiria turenda kwamba kueheria ni no igego-ini tondu iria igego-ini niyo itaga mundu CPA ndio meciria maku mahana atia we are moving from known to unknown na twina the value of the namba twinayo no the value of x niyo turetha but in between haha uguo wa mbere mucemani ucio kuhanikite ni the right timing thengio muno Ngunjiri reke njuge kindu kia mbere gucamania no andu no mabati uko magicamania aikorwo ni marenda guthie rwendo rumwe uguo tungiuga horo wa timing ri gutire time njuru wa gukorwo mugiko aikorwo mwina mwerekero umwe ri gucio no mucamanie mahinda o mothe ona thaici ni njega na megu makorwo magithi magicamanagia o uria tureka atia turakwiriria thiku cia githura no gucamania tungitua kuga uria andu marugamirirwo ri tondu ndarora uria megucamanitie ri ni macamanirie kuringana na andu aria makoragwo marugamirire ciama no ungirora ri muingi wa Kenya kana wa Njikũ ri ekurugamagiririrwo nu na nguciria niguo rugendo ru he participant kana mundu umwe uria ubati ukorwo tugitwarana nake aratigwo nja tondu muikia wa kura ri ndari arorio arenda atia no cio nĩ bata by the suggestion yaku ingikorwo hana atia gwethwo mwananchi akoragwo micemani-inĩ iyo kwagĩrĩire gukorwo atiriri ni amararugamirira yuthi ni amararugamirira andu a biacara niguo riri ona magakorwo magiuka makona andu na makamahe mawoni mao ni undu waki tondu ririkane atiriri ona muikia wa kura no korwo andu acio the megucamanitie ri ringi ndarenda guthura mundu no mwe hau taru kiama gia recognizance na kiama gia kiria gituma na murugamina na mundu kumarugamirira gitiguo no maingĩ na meguthura mundu wake urugamirire kiama kiu tondu niki ni atigirwo nja macoka mathi gucira matari na mundu uria represent group ici ciothe uguo ngona atiriri niguo aikorwo agenda ni imwe ri ndingikorwo agenda ni ya atongoria theri uguo atekorwo we Ngunjiri ina kiama ndungirugamiriro andu hariku na we niwe wina kura iria ciothe cikuo tondu o mundu wothe uma hau ri aima na kura imwe nditiguo no andu othe ya Kenya ri nio magaikia kura na macoke magicagure nu gakorwo kirugamirira bururi uyu but wananchi wa mathikiriria na no magitwaragiria hapa na pale ri niguo tuthie kwi Mr. Gitauri ni ukuigwa makiuga marenda opposition ikorwo ikinyitana isn't that enough mugambo tocio thina urokira riri
no makorwo makiuga uguo no andu aya na nikio meguthite gucokanirira ri ni makahota kuruta candidate umwe tondu ona no mugi atiriri ndeke tukorwo hamwe ona wananchi maraiga atiriri twenda kuigwa united opposition uguo niguo wananchi maraiga no undu ucio ni gukinyanira na nikio waji kwena bata muno niguo riri ona mundu mwangi kaima thiini wa united opposition ri ndaka affect uria kura igaikio alright undu ucio ni ugukinyanira reke twambe turanie na Mr. Gitau PPK de kurogamirwo mucemanio-ini uria and in the last 1 week area mukoretwo in existence and that's why you are very instrumental in this conversation tondu ni mugikoretwo kuo na nikio ndirorio horo wigi actually ginya timing as to whether ni gubatie kuheano ihinda rinena nene ria kwamba kuheana kanya kuri aria maroka mutima kuo what was the reason maybe? Thank you so much bwana Ngojiri. Kiuria kiu ni kiega muno na kiuria kiu ni gukira in this kind of approach na approach ri gihuthira ri that for any consensus to be successful hena kido tuga you have to give it a listening ear niki ya mundu ucio ngi we party da united opposition ri who are those stakeholders na nikio ni maundu macio matire ni gukorwo we have very key stakeholders magi no ko me musemania tocio for example tapatirida wito bwana Mheshimiwa Ndindi Nyoro not all because there was no proper and a good arrangement ri kaundu kau no nginya kangitirire so that we can be able to give the voice na mucemanio ni uthire ni mathire na mbere na marekereria ndumiriri no the key agenda ri ndingihatire ku discuss because a very important stakeholders matima kuo na hena andu tugikinya tukiarĩrĩria mamwe ma maundu maria maiguanĩire as a starting point exactly kuringana na ndumiriri iria maheanire but then lekia point yaku na iguo nguraku atiri because ni tukohetwo tukiwa closely with all the stakeholders who are the principles of the united opposition na kiria gitumire muthenya wa muthiri because muni agithia metha-ini ukimenyaga agenda ira murathi kwaririria nigetha nayo uthi wihariirie ona tungitana mucemanio for example no nginya twakorwo twina a prior preparation what was the today's agenda nigetha ona point ya tugukorwo tukiaria tutigekore twija ya agenda itu na ni horo ucio ni njokirie ngatho muno hindi ya nyonire mahana mwereke wao ati nitugukorwo twina mucemanio ngi nigetha mucemanio ule gukorwo kuo we ensure ati tware all the stakeholders all the principles of the united opposition nigetha mwari ukorwo umwe niki gitumi ni twenda gukorwo maundu maria tugukorwo tukiaria turaria mugambo umwe na hau ni thina uri munene ungiukira ati andu eri magigana na aria angibathi mwena uria na toro ithuothe turamenya agenda itu ni kiri thiini wa united opposition ri hau nikio tutangira gutiga mundu umwe nja we better delay maundu maria tureka twita gikundi kana twita opposition nigetha tu ensure every voice of every principle ni atuika ya gutiku into note. Alright, hena kiuria CPA oria na no wega tuigue meciria possibly no ukorwo wina anja yakio niguo uhoro wigie kuiguithania ri yes aroria atiriri kana ni kuriguithanirio we warora uguo ri and you are lucky to have at least wina nginya glasses no ne haraihu niguo ni urona ta makaiguithaniria good that's a very good question augo dabia kuga haria turorete na kuria tumite ri I can assure you in soon very soon no nginya tukorwo twina voice imwe na voice imwe ni ya kuiguithaniria tondu andu aya twina thiini wa united opposition being the principles ni andu maraaniria na makaiguithania ani ngucokia ngatho ingekuoti party leader witu bwana Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni araugire ni akoretwo akiwa closely na all the principles koguo meaning soon tugukorwo tukihana information ati where we are heading so there is a possibility ati metha hindi mawikara magukorwo mena mwario umwe na mwario guteithia mwananchi. Alright, ne tugucoka oro hau uguo na no tugukiurania ciurio na ciikigimainie na sibling rivalry ria koretwo kuo tukionekana ni ma ni kurikia iguithanirio. But let me come back to Professor Taleke twambe turanio na tutana kinya hari maundu maria maririo mothe united opposition ino turario horo wayo ri irakuruhania hao who exactly siasa-inĩ rĩ andũ othe arĩa makoragwo siasa-inĩ rĩ aingĩ ao makoragwo makietha power so to speak na maretha utongoria tiga of course
ithuĩ nĩ tũroiga PM nĩ tũrageria kweherera ũhoro ũcio wa gwetha ũtongoria wa gũkorwo atĩ our party leader nĩwe ũrarũgama gĩtĩ. It's not automatic. Na ithuĩ nĩ tũrenda kweherera ũcio tondũ ũndũ ũrĩa twĩkĩte PM nĩ atĩ tũrenda kweherera personality politics iria ikoretwo ci Kenya. Hagakoragwo atĩ wona ODM no wonire Raila, wona UDA no wonire mũndũ gwitwo Ruto, wona DCP no wonire Rigathi. Nĩ tũrageria mũno kweherera ũhoro ũcio. So how will that be possible tondũ thaici ũguo tuona PM tũrona Caleb Amisi? Ndageria kuga atiriri ndakwĩra Caleb Amisi in fact he's an ODM member. He's a proposed party leader. Secondly, nĩ for sure ona a party leader witu ndararũgama gĩtĩ kĩa president. Koguo ithuĩ ona no tũkorwo na presidential candidate uria utari party leader. That's very clear in our minds. Tondu turoigiria atiriri tugithondeka kiama giki. One, ni turageria kweherera tribal based politics and regions. Ati gukorwo ni ka region kana ni kutumite. Keri, ni turageria kweherera personality based politics. Nigetha tuigire kindu gitagwo ideology based politics. Na kiama gitu gikorwo ki an institution could live beyond us. That is why twina a youth league in tuakua nigetha tumonie kwara. All right. Gwiciria professor haria ndenda hihi tuigue meciria maku in addition to kiria wauga ri ni tukiaria horo wigie united opposition. For example, thaici uguo twina atongoria aria makire thiini wa tumite united opposition, tucoke twina atongoria aria me coalition ini, for example ya Azimio, namwe aria me united opposition matire thiini wa Azimio na ni mararega kuingira thiini wa Azimio na no tukinya hau ha guthondeka coalition, na twina Linda Mwananchi, alafu twina PM iria tare irauga kana kwa Azimio kana kwa Linda Mwananchi kana guku kungi, alafu twina PPK ni marauga me opposition but tutiramenya ne opposition ire kuhasa. So who is opposition? Ndagika-inĩ no ri gwiciria no njuge without any fear of contradiction ati opposition the especially Linda Mwananchi na even Azimio ragweta itire iraheana clear path. Niki giatuma njugi uguo ni tondu ungirora tariu akina Azimio yari na ODM yari na Wiper, are they really together? Carol Omondi as Secretary General wa Azimio, is he really in ODM? The Wesiria not together with finality that ODM win. Secondly, tutio ginya ODM kana hamwe. Thirdly, maundu ta wathikiriria maundu makire maginya united opposition no guthi uguo kaigwa Kalonzo ni ta njira yake ni tarathie kiria uongozi something, right? Tour ni tarathie tour yake, you are not sure. Ukaigwa ningi mundu gwitwo Rigathi ni reach out to Kalonzo to make a super coalition ya Wiper na DCP. Riu maundu macio mothe ri ni maundu kiria ningi ni wacoka waigwa ngiuga atiriri na kiria uhoro wa PM ni rageria muno kweheraniria no uhoro wa kubrandwo in tribal or regional means. But opposition right? Tribal. No, ndiroiga ni tribal. No ngageria kuga atiriri tari uguo ri mundu gwitwo Rigathi has been so clear that his knee is about the mountain. He has been very, very clear. Na tikuga droiga ni mukabira no ni kugeria kugatiri, he has been very, very clear. Riu ri ni tuguthie hau to brandwo in that line.